tugathijaga twi nyumba emwe ithuothe tugaciira tukarekanira kuria tuguthie no kuria twatua ni tuguthie tugathie ithuothe twi kindu kimwe tondu maundu macio mari kuo magwikaniria ciugo President Uhuru Kenyatta ni atwikirie ciugo nditu muno na ithuĩ tukimwikiria ciugo nditu muno na atiari bata na ndeto icio ngaigua ciihotereirie muno tondu maundu macio matiagirirwo ni kuoneka ni twarumanaga tugekanire ciugo na ni andu a nyumba imwe andu magirirwo ni gucira kiugo kimwe na nikio waiguire ndauga mwaka muhituku nginya Uhuru wa Kenyatta ni mwana witu aheo gitio na ndakana cokeria undu mundu na ndakana tengurwo aheo gitio ta muthamaki wariho na tukimwira maria twanamwira matari mega aturekere tondu mundu no wakuhitia na kahinda kau kari karitu muno tamenya gatonye ndirakirire muthenya umwe ndireyuria atiriri kaĩ arĩ kĩ magwathiĩte atĩ nyũmba ĩno itũ ma twahũranaga na tũrĩ andũ amwe nginya tũkaganĩra itĩo ndirakiragwo ũguo ngeyũria ngarora mbica atĩ maitũ witũ wa rũrĩrĩ mama ngĩna no twamũikagĩria ciugo mũtumia wa rika rĩu nĩ ũndũ woteti ũrĩa warĩ kuo niĩ ndeto icio ndikenda gũcigua rĩngĩ na nĩ tũkwenda kwĩra maitũ ũcio witũ harĩa arĩ atũrekere ta ciana ciake tondũ warĩ ũteti mũru itakwenda gũkona rĩngĩ nyũmba ĩno itũ ndikwenda tũgakinya hau rĩngĩ atĩ no twagĩre aciari aitũ gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ ũteti ũcio nĩ wathirire no ciugo icio nĩ nditũ handũ twana mũikia njinũ handũ twana mũtengora maitũ ũtũrekere ndeto icio mũtigacigua rĩngĩ na tũtigetĩkĩra na ndikwenda nyũmba ĩno itũ rĩngĩ yuraga ĩkĩaga ĩgakinya hau nĩ ũndũ wa ũteti ũteti ũcio nĩ kaba ũikare tũheane itĩo tondũ ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũrĩ mĩtugo itũ na maitũ ndarumagwo na ndacokagĩrio no ũteti ũcio warĩ mũru ũgĩkinya handũ gũtirĩ ciugo iteranagwo na maũndũ macio ti mega na ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũherete tondũ ti wega tondũ ũhoro ũcio no ũtwagithie nginya kĩrathimo wakwaga kũhe aciari aitũ gĩtĩo ũteti ũcio warĩ mũru wa mwaka 2022 na nĩguo ndĩrenda rĩu ũteti witũ ũcenjie wa nyũmba ĩno itũ twaragie kĩmwe tũcirage kĩmwe ona tũngĩhĩtania tũkaheana itĩo tũtikanakinye handũ rĩngĩ tũkaganĩra gĩtĩo mũndũ wa nyũmba ĩno itũ na nĩ njĩrĩte andũ aitũ wona mũndũ wa nyũmba itũ akĩhĩtia ndũkanamũgĩrĩrie mbere ya andũ na niĩ nĩguo ndĩreka nginya aya aitũ tũrutaga wĩra nao thirikari kũrĩ o manjikagia ciugo na niĩ ndingĩmacokeria ndĩrĩ oigua ngĩmacokeria ndĩmetaga ngamarĩria ngamera nyũmba ĩno itũ tũtikarũe twĩ kĩndũ kĩmwe na andũ aingĩ nĩ makenaga mũno nyũmba ĩno ĩkĩrũa na ũguo nĩ tũmenyete na niĩ rĩu ndĩ mũtongoria wa nyũmba ĩno nĩ ngwenda kwĩra atongoria aitũ othe harĩa marĩ matikanetĩkĩre gũkarũa tondũ andũ arĩa angĩ nĩ makenaga mũno tũkiuganĩrĩria tũkĩrũa no hĩ makoragwo makĩhũra noguo andũ aitũ othe nĩ mamenyete na atongoria tondũ nĩ tũraria nĩ tũraranĩria gũtirĩ rĩu mũndũ ũtoĩ rĩu tige nĩ arĩa matangĩmenya no andũ kwanza ya rĩu agima andũ aya makinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya kũmenya maũndũ ma gĩkũyũ gũtirĩ ũrĩa igua agĩcokeria ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũrĩa igua akiugĩrĩria ũrĩa ũngĩ tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na andũ angĩ no makene mũno mangĩigua tũkĩrũa ithuĩ ene koguo niĩ njĩre nyũmba itũ nĩ ngũgeria harĩa ngai akũhotithia nĩ ngũikara thĩ na andũ a kanitha nĩ ngwanjia gũcerera athuri ngĩhoyaga kĩrĩra ngĩmoragia ũrĩa makwenda twĩke nĩgetha nyũmba ĩno itũ ĩnyitane ĩthereme ĩikare ĩrĩ kĩndũ kĩmwe ĩikare yendanĩte tũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe hĩndĩ ciothe na niĩ nĩ njũĩ ngai witũ nĩ agũtũteithia na niĩ ndathikĩrĩria andũ arĩa manjarĩtie ndingĩkwĩra andũ arĩa marandumĩra message nĩ arĩa matendaga kũnjigua nĩ andũ matutangĩaranĩirie nĩo rĩu maranjĩra mũndũ wa gacagua kinyĩra hau tũcokanĩrĩrie ndũkanareke nyũmba ĩno ĩnyagane wĩgĩtĩ-inĩ we nĩwe ngai ahete mwe kahinda gaka nĩwe mũtongoria ũrĩa wĩ igũrũ mũno rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rũrĩrĩ rũrũ rũngĩkora nĩwe tũkoria rũngĩkanyagana nĩwe twĩhokete hatirĩ mũndũ ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩũria kĩũria we nĩwe wĩho kahinda gaka na wĩra waku nĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ kũhakikisha rũtikagayũkana rũtikagayũkanio nĩ mũndũ rũrĩikaraga rũrĩ kĩndũ kĩmwe na rũrĩaragia kĩmwe na rũtikaganĩra itĩo na andũ aitũ matikarumana o ene marĩikaraga mateithanĩtie.